Negwenda gutonya deeper hanini na negwetekia Ngai ati umuthi ni go keep my words. I will not be sensational. I won't di umuthi dikwenda murugame na ite ona dikwenda mugereria muno if ni no nyenda muno ndimufundithia reguo muhoreire ugota kirathi o kihoreru tu but I make sure I deliver something in you na uria ndenda kwaria umuthi ni ngwenda muno nginya kwareria bururi koguo ni ngukena tondu kamera citu ci haha tondu ni ngwenda andu aingi manjiguara monagira TV ni ona matari akanitha uyu no ni a Christian na ngene atongoria. I want to ndenda gutindika kindu thiini muno wa meciria ma muturira waku ati thiini wa maundu maria maturaga guku thi kiu nikio ndirambiriria nakio maria mothe makorogo guku thi kindu kiria kia bata muno maisha-ini maku ni rugano wa riria ugakua, the eulogy. Na bana na yanyu, you don't think about that. You don't think about that. Na bana na yanyu matigiagwo ni uguo tondu twi gikundi kiho careless kiugaga ndakua ni ndakua. Come on, ndarikia gukua ni uguo, I don't care. Ni ndakua ni uguo, ndakua riu ni uguo. Ona ngimogaga ndigenda kumenya ngathi kwate akana ku ona ngikari one ngui wambe onyite haha akoro wi mu Kristo. You should think of your life after death. No nginya wicire johoro wa maisha maku thutha wa gukua na to horo wa kuhea muoyo kuu ndi tutigana na kuone kwa Ngai kure mioyo igathi mwiri waku riri ugatigwo na kiria gitanagio nawe muthuri waku na ciana ciaku mutumia waku. My question is, maisha maku thutha wa gukua magakorwo mahana atia maria watiga? Ndira muthomithirie muno hoya ara mathikagiriria radio na ara matathikagiria Ngai amurathime. Ale godo nyite kiugo kimwe. Angekorwo andu matikomisaga thaici we muoyo ne wega omenye wakuire tene. If there is nobody missing you, aikorwo mutumia waku ndakomisaga thaici we muoyo no wagirire kumenya wahurukire tene maisha-ini make. Kiria wikite thaici no jamu ni jamu twikirite mucii. Angekorwo muthuri waku ndakomisaga akenaga riria umagarite kuri atumia, I'm telling you, muthuri akenaga riria matari kuo. Ona mutumia ucio ngikira tathite gathabari ukaigwa muthuri amuria tathia na rogoro riu tathia kuona andu arogoro. Yani aramisi na leo inuke kwanyu hanini ukageithia ciari kuhorere kugie thayo makome gwiciana piu piu ikinyaga handu igaturia ndu kwira Ngai kota ngioya mami tondu mundu ni troublemaker. Kuri andu nginya kanitha-ini mamisagwo makue no kaiguaga andu makiaria ati riria ithe wang'ani akuire uria wari muthuri wa kanitha nirio kanitha wonire Ngai. Yani life yaku thutha wa gukua tiga muoyo. Ndiraria horo wa kuheo muoyo kuu ni kwa Ngai. Ndenda kwaria horo waku arikia guthie ne memories iriku ungitigira andu neke giaku kingionwo handu andu makomis. For example, tole na mari ithe witu ora wari secretary general wa Boras wetagwo Rispa. Hendo othe ndaingira wabici yakwa ne ndimuririkanaga ni undu wa curtains iriko wabici. Curtains issue nira korire cikiritwo uru akioya responsibility ya work on them to make them look official and look better. Weto ndo wakanitha umia kere okoretwo kwetarora guo guku guo urore kana he kindu giaku ongeririkana nakio. Aya hako ni hari meni ako hatire weciria ringi niki ukaririkana nakio wathie no uri horithanetie kwaya no uri horithanetie praise team no uri horithanetie Diboras no uri oforete athuri niki ukiririkanwo nakio kiu nikio kiujo giakwa muthe ukaririkanwo naki na ni kuri andu magakuririra hihi alikio ndamuno muthe ndienda muge mbu andienda mugereria na ite ndienda mundu anyite ruthia eyurie Ngai ndathi gugaikara atia kotona kuri athuri makuaga mutumia akagia hips wiki igere tu mutumia akagia nyamo ona muthuri mahwa maria maraigirirwo mberera matitikite
no mama ne anora todo he mukanda wa kwa ngoma wa atuika gwake na I'm telling you the reality kuri atumia makuaga muthuri agathera mukaje kuona je gwikira thuti mama huroka no haria atangihota kuruta oira tore warutirwo openly ne Isaya riria openly akiuga mwakoria uci akuire naguo ndonire Ngai no kora we niwe ucia maisha-ine ma mundu haha na no tagakua ko development citakoneka he undu mukoragwo haha thiini wa kanitha na kihunjio a Kristiano hingo ciothe gukihunjio matieyoga ta victim matieyoga ta mangihuthirwo meyoyaga no andu angi mahuthirirwo iguru riao muhunjia ngioka hauge Ngai ni gutumira mundu inyuothe mukaga amen kwe mundu uroka no mutire mwatuane ni ngutumwo mundu ucio ratumwo nini hau mutire mwetekera ongero ni muhunjia na we niwe mundu uri uratumwo kuo ungiona ngoma no ongero ni uratumirwo mundu mukaga amen mutire mwamba kuyoya inyui ta thina kana ta solution ni solution ya mathina mang'ania mundu ucio uratumwo raumako hendera Ngai eterega mugambo koria no we hau amusa magetika andu cio mathire ku inyuothe mukirite mwetereire gutumanirwo umothe njukire gukwira no utumwo no korwo niwe uratumwo Ngai ni akora igogo ne kora heragia kuria no utuike igogo we you can be you kogo I'm preparing you now kwa jago korwo nduri victim na ni orumo no gwiteka ikaraga maisha ma ogweterera ni kuratumwo no uteithio ajia kogarana mentality ni uratumwo gateithie ni uraharirio ugateithia and leaving a mark kweka undu ngika kanini muno uthukie memory yaku nginya tene na tene memories irio ririkanagwo nacio ingicokia meciria makwa thutha kuma de primary kuri andu ndirikanaga na mwena moru muno tene ndirikana kehitwo thomana kio kiari prefect witu na kuma ndaingira stand 1 kadi yari maitho manene na ari mundu huge ndio yameneire ki na ni andoraga oru muno nginya oguo na ndokaga na counters ni moyo ndari ndokaga na ndari ciarĩ tũmĩtĩ kana nyota nicio mũndũ akuaga na arĩa mathomire matuko maitũ gũtiarĩ mabuku stand 1 na 2 maumaga nja kũrĩa barabara-inĩ mũkahata thĩ mwandĩkaga thĩ tĩri-inĩ kana tiguo mũthee Richard tohataga mũndũ hake okagaĩrwo nĩ mwarimũ ta ũrĩa kanjũ gayagĩra andũ a thoko hau nĩ haku rĩu waheo haku ũgaikara thĩ ũgathondeka ũguo rĩu ũkanjia kwandĩka 1 ũikaire thĩ wakoragwo kwĩ bani mũno ndũ airĩtu arĩa mecucuagĩra wona gaikarĩte gatemu-inĩ ka Irandi nĩ kũmaka rĩu rĩ ndari ciaku ũkaiga haha hau noho waigaga ndari ciaku tũmĩtĩ twaku nĩgetha mwarimũ akwĩra 5 kuongerera 4 ũgatara tũmĩtĩ 5 ũkaiga na tũngĩ tũna ũgaturanĩra ũgatara twĩtuothe ũkandĩka 9 kĩmũndũ kĩu gĩokaga gĩkoya ndari ciakwa gĩkandunyanya counters ciakwa na nĩ athiritanaga nĩ ekũhũra twakinya stand 2 agĩtuĩka prefect anyandĩkaga nĩ ngũnegenaga ndĩ thibitarĩ kũgũrũ gũkũ gwakwa nĩ kũrĩ irima handũ ndathecirwo nĩ mũtĩ nyarĩrĩ rũkiumĩrĩra na thĩ thiĩte kwĩrorera njeri witũ magĩtubĩra ngĩikara thibitarĩ mĩeri 3 itarĩ ndathi cukuru no anyandĩkaga daily noise maker yani mũndũ amenete tũhũ biũ ũmũthĩ ũyũ ndirĩ wega wake nĩ mũndũ mũgima nĩtũtũnganaga but thĩinĩ wakwa kĩrĩa ekĩrire kĩrĩa ingĩririkana gĩake nĩ ũru ũrĩa anyonirie kanitha haha tũikaire ũguo thaa ici na arĩa maranyona TV-inĩ andũ arĩa makuonaga we makũririkanaga na kĩ tokorwo nĩ ũhiũkaga handũ makauga ũcio no ũcio wahiũka no wanjire ũrĩa wangonire andũ makuona makũririkanaga na kĩ ũcio ũrĩa wahirire mũirĩtu wakwa ihu na akĩrũga nĩwe ũcio ũrĩa waire ng'ombe itũ ũcio ũrĩa wathũkirie gwakwa ũcio wagiririe ngona gĩtĩ ũcio andũ makũririkanaga na kĩ o else kumania na ũmũthĩ ũkwenda andũ makũririkana na kĩ kangũhunjĩria handũ
Andu mathukagia opportunity cia kuririkanwo. Na kwa mu Kristiano, turure from your heart. Wetekere undu umwe ati kuririkanagwo guku thi nginya wi mukuo ni godly. It is godly for you to be remembered. Mundu mwenege amen. Ni o Ngai gukaririkanwo ona othiete. Ithuĩ tũtirĩ kĩrathi kĩu kĩa wakua nĩ wora. Ndiramũrire radio-inĩ Mheshimiwa Jomo Kenyatta, president wa mbere wa bũrũri ũyũ, akĩaria hĩndĩ ĩmwe akĩrugũria mũnara ũrĩa wĩ harĩa KICC, mũnara wake, mũhianano wake ũcio wĩ hau. Aririe mĩario na nĩ wega ũngĩthiĩ Google nĩ ũkuona speech ya Jomo Kenyatta ya nyamũ ĩgwĩtwo ĩtagwo ta monument. Akiaria monument ino augire atia, hata nitakapokufa mifupa yangu hii itaendelea kutumikia Kenya. Na miaka igana mithuru kuma akua? Someone tell me. 40? No. Kenyatta akuire ri. Na riu tweke. Na miaka igana? Na mahende mao marathana. Augite atia, hata nitakapo mifupa yangu hii itaendelea kuitumikia Kenya, Jamhuri ya Kenya. This is the word. Dorai tu mwina ciana oikaire kanitha-inĩ thaa ici, we mutumiki, we muthuri wa kanitha, we muhunjia, we muini, we muhuri wa ngita macaria, ririo gakua niki giaku giga serve your position. Ni nini itatumika hapa kwako yako magi? Ni nini? Gukiria ciari mangerioka makue, mamu wanyu kana natika korioka agokorerere itindo ingi iria uthurite riu ituike itindo ciaku, agokora akue. As I told you last night, mamu wanyu akumirira handu tekumenya akorore agwite Waithera, agwite ringi Waithera, ni wewe ang'ang'athare o ugu. Arigeto kana niwe tundu tunini tu mundu ekaga tukaingira thiini wa bad books ciado na ni kwenda gucoka horingi tondu most of the times aonoki ni mendaga goikiria mawoni ma andu moko. It is okay, it's good. Diramakio ni ore orauga na ore orona diramaka. It's okay. Mawoni manyu matiramakio. No thikiriria. It is in the clouds. Then you are Luka 2:52. Na ke Jesu agikora mukonjereria ta radio ina mahiga. Jesu na ke Jesu agikora akiohegaga akiendagwo na ore ngondo ne Ngai wiki niki no ginya andu makwende. Most of the things irio fatie ina andu itire na Ngai. I don't know how you got me. Ito nyingi fata irio nicio itire kwa Ngai ina andu. Taru reke gwira ngikoranda kuhikania ngihikia ndota ya Ngai. Ngai nyare tu atigaru. Atorenda kuhikio ni muru wa Ngai akiri o umwe wa mumwe na ndahikanagia. Ogwo koni urahikio ni ni anake a andu. Akonera kuhikania urahikia andu. Akone kuhura biacara mukuhura na andu. Akone kwaya mugukorwo. Akone matatu-ini muraingirana. Akone muciĩ muguikarana. Koguo mwena wa guikarania na andu, you must be very careful. Am I teaching something? No kinya menye piu. Kuheaga andu aria space. I know you are very talkative. We mwaria muno. We mawani muno, we pointi muno. No rimwekiraga, ndona kimakaria. Rimwekiraga kahe andu aria space. And this is the only way you'll be considered mundu mugima. Okay. Yede grupu nyige muno. Companies. Go see the director wa kambuni ta ithatu. Akogede member. Itari director dio member.
kogedesi amani. Let me tell you something. Niene jikaraga thi mushamanio na nemwe ne jaragia mushamanio wa ndagika 45 ugathira without my contribution. Ginya makajoria Bishop kweli. Hey, say something. Come on, no, I support, I second. Toto ginya jarie. It's not a must. Why do you want to future? Na kuredo makoma hana agoroki. Wakinya hadu no ginya menyo we hokinya kudo ginya mathiko to ni oguthukiire mutharaba watongoria tariwe kana kamutiga iro guo na mutharaba na portrait. Tono na mathiko meguthira itoyo ndi guku ukoya mbica mutiga iro gatongoria oguo. Ginya ekwagiro gukuoneka kana kanis. Kana kereta mutiga ire shosho. No waguthukira to ni we dabaci na matigo thira dabaci toyo. Ru tongoretie kamera MC Daddy. It's a bad spirit. It's not a must you shine. I wish Garuya Junior Haku and Madiko Radire. Muraya is here. Did I talk? Tulikuwa na nyinyi banana. That no maita tamatato. Mwagwaga tiparajira no kinyogeithia do shaja muriado. Murano. Apostle Isaac ni okwareria do no. Omuduka ni okwareria no. No, I didn't come here to speak. Nimekuja kujionea hata mimi. Because the more you see, the more you bias. The more you talk, the more you prove you are foolish. Kwaria muno kutuwa mundu amenye kati mugi. The more you listen, the more you become a good speaker. And if you have to talk, talk last. Nikiona ka president ni waragia wa mwisho agiaria bere meari yake ne kopokwo holes ndu athikagirio othe mari maria aso akaruga mana kanoti akacokerio mundu ha na nyinyi mlisema hii tutaonana hiyo itaangaliwa na hiyo barabara nini arikia kauga arikia arirekeria muiguaga ndara macagamba mu utiri mundu ungi uracoka ni amu kukufu yetu. If you belong to the kingdom, be talking last. You become a professor. Onairetu amuhahati kuhika matangehika. They are very beautiful. Athaka pio ginyoge mona. Manina gone kanua. Kanua tu. Todo date ya bere. Tororire. Date ya bere tu. Karo. Date ya bere tu kutwaro date. Na ginya mudo mutu ine fio watu nyone goma ya kwaria wa muna taru ni leta turana pesh akule pesh no my first boyfriend twathiaga wida and most of the time ni andu araga muhwa tetu riu muhwa tetu ni kundu gwa kwira mundu no watu ari tugacokera ithe kahuno ndui kwa kwari nyondia by the way, none ani hatire. So nani kira tabajugo de sensitive nawe. Nidukani hati to dirikana kadarutire deo in a 7 months. Nani jugo orumuno dadi kamwanos. You will talk and talk and talk. You will not see that man again. Mwatigana how mudusho da koya ginyathimu. Urati do gitariria do. Are you under trial? Are you under cross examination? Are you in court of law? Where you got in it? Nikiki urati do gitariria. Let me tell you, Nina Mudana Mohana in a few neamo. My favorite boyfriend, you know. You should not to me get a university on Kudadia Kumuana Amo. Niki Uraria Mundusi Agatara. Areoguete Atara on a corner of Ramadi Koroki the Monadi Kochi Akahura Veru Naneve Oraria. Oh, the Modoko Nini Naresea to me Ariogi or Norewana Corvera full time. Arioge Pio Meragamudu, you are the second from my first boyfriend. You are the second. Now, Romegion and Mike Yanemo, I marry second, or the second. I come to me, Shonomogi. What do you other Moya on a petty conioy was second? On a Waraho, second. Motherfuma Getigana, Iganera from the boy. You talk much, you destroy your things. Ugo came out of Maku.
Urathiko sama na dada ici honoku. Acha kamuganira rugano rwarire wari muici. Tenie ndikamitire ke ngwire moni thitu ku ndacamanirie na Ngai. Mocio wa muona ringi. Ona thimo yaku ndakoya. Maundu mangekua namo. Go to the grave with some other secrets. Okay, let me go back to my point. John chapter 19 verse number 12. Aigua oguo Pilato akienda amuohore. Indi Ayahudi makianira makiuga wohora mundu uyu ri nduri murata wa Kaisari. Mundu o wothe wituaga muthamaki ni amenete Kaisari. Pilato akigwa uhoro ucio agitwara Jesu nja agikarira giti kia ituiro handu hetagwo haria hare mahiga na hakigwetwo na Kihibirania hetagwo Gafatha. Na riri kwari muthenya wa ihariria ria Bathaka na gugikinya ta thaa thita akira Ayahudi ni uyu muthamaki wanyu. Na magikianira makiuga ni atwarwo mwambithie muti iguru. Nake Pilato akimoria atiri nyambithie muthamaki wanyu. Na wathinjiri Ngai aria anene magicokia atiri tutire na muthamaki ithue tiga o Kaisari. Tondu ucio akimanengera we akambwo muti iguru. Magikinyita Jesu nake akiumagara ekuire muti wake agikinya haria hetagwo handu ha kiburi na noho hetagwo na Kihibirania Golgotha. Kinya hau hanini. Shokori give us 12 and you post for me. Atiriri aigua oguo Pilato akienda amuohore. Noguo aigua oguo Pilato akienda amuohore. Na muthikiri tondu muthu ndamuhunjiria ona ndiramuhunjiria ndamufundithia kaundu karitu. Hani nikumugeria handu gacira karitu no final no mukuigua kaundu no nikumutonyia handu haritu. Omuthu ndiramukithia practicals cia physics. Aigua oguo Pilato agiciria ohore Jesu. Ngai ndeithia haha. Jesu ni ageririo maundu-ini maingi muno riria anyitirwo. Tondu anyitwo ambire gutwaro kwa Herode. Okay? Nake Herode akimutuma kwa Pilato. Amwagira mahitia, Pilato akimucokia kwa Herode. No thikiriria haha wega. Pilato na Herode matiaranagiria. Are enemies. Arch enemies. Thosita ngionana ruheni. No. Jesu gucerio haha utuko. Araingira kwa Pilato, agatwarwo ni thigari kwa Herode, akarutwo kwa Herode, acio kwa Pilato. Undu uyu ugituma aya manjie kwandikanira marua. Temucokie kwa Pilato na muthire marua maya. Pilato andikite ndino na uru wa mundu ucio. We mutuire na kio agacokie ndiri uru ndona. Makiendana that night. Kio nikio kia makiria Jesu aringire minutes before his death. Abire kunyitithania andu mataranagiria. Minutes before his death. Aya matiramenya hari undu areka. Abire kunyitithania ayeri. Can I tell you something? If truly we muhonoku and you have Jesus in you and I have Jesus in me, we cannot be enemies. If we become enemies, omwe witu ndani na Jesu. One of us has no Christ. I don't think. Kohitani no tohitanie. But you cannot be enemies. If Jesus is nyara igira gwakwa naka igira gwa tiriza, we cannot be enemies. Okay, gakora tumathoma kanitha amwe ona njugire ndiratheria nginya ndona megicagi. Ni akorino mataranagiria. Ni ahujia mataranagiria. Ni aini mataranagiria. Na neighbors ono wa Catholic ono wa Furu mataranagiria. Omwe wao ni mahenia konamo ndari Kristo thiini wake. When Christ Jesu akicera ngoro-ini cianyu, andu acio matigagwo matuika kindu giki kimwe. Amen. Akoro he mundu tarariria
nginya broti wa ino kana niwe ni muhonoku no kanitha fulani wathio mugeithie. Okay? Omure ni tuli na Jesu thiini witu dada. Dogo ni tuli na Kristo. Arega umenye ndari Kristo thiini wake. Hana Yesu ndani. Na ikago mundu urehita ndikariria ng'ania. Ona kungegeka utadikamwariria ukamenya ni murugu shaitani. Ni murugu shaitani. Tondu Ngai na ngoma ni maranagiria. Ngai na ngoma ni maragia. Na ngukwira ma riria Ngai ma discussire na ngoma ndeto cia yuvu ti thimo mahuranagira. Ti marwa mandikanagira. One on one. Ngai ngoma ekwa Ngai. Kwa jodoro maketi nete ni athia matuini. Aceraga uguo. Araika magicokia riboti. Na muthomage mandiko. Araika magicokia riboti. Muthenya omwe. Tondu araika marekagio every morning. Kwe muraika wa ciana aria matoe uri ororaga twana tuothe. Kwe muraika uri orokaga kanitha. Tha ithatu by the way ni onganagia maritwa makanitha-ini kuga aria mauma kuo. Kwe muraika uri thikagiriria ndeto iria ciaragio. Oikona atumia ana handu marungie Ngai ni atumanaga korwo nike kirariririo. Na nike nginya atumia ingi me noobs. Na nike nginya ingi marutaga mahu. Nike nginya ingi ma miscarriageaga. Tondu haria kurungie muraika ni okire na kiria thikiririe gitiuma of any good atima kirathimo. Acokia ripoti hinya wa Ngai ugathama. Na nikio thia nyumba ingi ukona kwandikitwo kibao kanyamu gacurutio murango-ini kandikite God is a silent listener of every conversation. Na ningenaga muno ni mutumia omwe andu macerire gwake makenje kwaria ndeto cia mutumia wa pastor wao. Atumia tatano tondu menyaga ni thina uriku wanyitire atumia Ngai aramuteithia nime cianyu. Mundu akanyitika rurimi rwake rucini kabona ruhake maguto nakwa ni makimbo. Ukarwaririo ukarwira gia na mutugo we gia na mutugo we. Makiaria ndeto cia mutumia wa pastor muno nake mwene nyumba ni kumarugira aramarugira. Niguire ni ithire ni ciakira handu heho kiamba kihoria stove. Ukahu metha-ini kimera ithio ituruke ituhoe mukinyire na mwakinya tutina hoya kenjokiri Ngai ngatho ni kuhe ageni. Kira Ngai ndaguthaitha urathime atumia majereire ni wega tu tondu mugeni ni kirathimo. Na riu ningi ndahoya ndeto iria ciothe irario nginya icio cia mutumia mutungatiri witu mwathani uthikiririe o kiugo. Na tondu mandiko thina ibuku na mathayo maugaga ciugo iria mundu anaria ni akaheana gitumi giacio na uira wacio thikiriria ukiandikaga nigetha muthenya wa iciriro o mwaga tariria kiria ugaga mwathani mamenyerere ngimarugira na kiria ngomarugira maria mayiro ni wega waku mwathani o magithia na mbere na kwaria thina wa Jesu mwathani witu amen. Athi na kuo aigure ta kundu guikirio tia gas gutiri nginya cia bururi ona cia ODM utikire magwetire. They went silent. Tondu muraika ni athikagire riu ri araikare mathia barabara-ini araikare mathia micii araikare mathia mathibitari hwaini magicokia riboti kwa Ngai mera-ini o muraikara fairo yake uria uma kuria tumia mauma kamweretho uria uma kuria arume mauma polisi akiama o kuria mauma muraika uyu agicokia riboti nake shaitani ari thutha na Biblia ugaga Ngai ndamuingatire amuririe shaitani nawe uma ku kiuga ni ndingiuga specifically kuria ngiuma no nyuma kurio gathe handu na handu niguo hivyo yugaga we ndari na kundu auma nie muthe awanyo no guo niona minoka niyo mingi kwa kanya mukahe ni kumugiamba kuhengana ndio hoya uhoro nigetha njoke nguhe uhoro akiori na kuhuma no wana ndungata yakwa njohoke ku enyendete na kanyumbura na ngoro yayo yothe akimuria eriku ndukahitio kurora mini Ayubu tondu ko ni Ayubu ni mahe ucio ndimui muno ni maheni ndeto cia Ayubu ciaririo ni Ngai na shaitani one on one no we wi mundu utaragiria wi moru kwi ngoma. Na ngomakie nona andu aya metu mothu tuthu tuingi tuthu diarageria ngania witu yani o mundu wagwetu ucio ndira horo wake tuthu tuingi it is very likely ugaciara ciana ihana uguo atona mecio twana gikorwo nayo nginya icagi-ini macira tuingi ukarora nginya ciana cia kuu gakurumaga gakiriraga nigetha gatuike niko karume na akurumitio gutoka hano nyina kana ithe niko karakaya akagame niuma ciro gagucokerera
Newe gorore. Umuthi ni self examination. Nigetha ndugatuciarire thina ungi twina thina wa kuigana. Toke hahe mwathani. Auma kwa Pilato, au toro kwa Herode. No ri mundu twina ke haha. Wateire chance ya bata muno. Ndenda kwaria uhoro wake ni Pilato. Todo Pilato ni ageria mwathani. Nona mundu ndari na mahetia. Nona piu ndari na mahetia. Ona tathoma verse 1. Verse 1, please. Ni Johana 19 muhari wemwe. Hĩndĩ ĩyo Pilato agĩcoka agĩtwara Jesu akĩmũhũrithia na iboko na kĩboko kĩnjaga. Nacio thigari igĩtuma thũmbĩ ya mĩigua ikĩmwĩkĩra mĩtwe na ikĩmũhumba nguo ndune ya rangi ta wa ndathi. Igokaga harĩ we ikoiga, wĩ mũhoro mũthamaki wa Ayahudi. Ikamũgũtha na hĩ. Nake Pilato akiuma nja rĩngĩ akĩmera atĩrĩ, oneni ngũmumĩrĩria haha mũrĩ mũmenye ndikuona ngero agerete ona ĩrĩkũ. Jesu nake agĩkiuma nja ena thũmbĩ ĩyo ya mĩigua ona nguo ĩyo ndune. Nake Pilato akĩmera, rorei mũndũ nĩ ũyũ. Athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona makanga makĩmuona makĩrika kwanĩra makiuga, mwambithie mũtĩ igũrũ, mwambithie mũtĩ igũrũ. Nake Pilato akĩmera atĩrĩ, mũtikĩmũtware inyuene, mũmwambe mũtĩ igũrũ, amunie ndinona ngero agerete. Tathikĩrĩriai, augĩte rĩu maita merĩ, mũndũ ndarĩ ũru ake, no hena thĩna wĩho. He thĩna wĩ handũ. Pilato piu arauga rĩngĩ, tiga ũguo mũka wake ũtukũ arotete akamwĩra weherie ũhoro-inĩ ũrĩkũ. Tigana mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, ndũkamũragithie we. Igũrũ nĩ rĩrutĩte wĩra warĩo wa kuohora mwathani, na mwathani arĩ free to be released. No tacũthĩrĩria kamũhari ga 13 verse 13, andũ aya makiugĩrĩria Pilato makĩmwĩra warekereria mũndũ ũyũ ndwendete Kaisari. Na mũndũ wothe wĩtuaga mũthamaki nĩ athũire Kaisari, tondũ Kaisari nĩwe warĩ empire, nĩwe warĩ mũnene wao, nĩwe warĩ mũnene wa andũ acio othe, nĩwe warũgamĩrĩire Roma yothe. Pilato akĩmenya nginya mũtumia wakwa arotete ũtukũ na akanjĩra njekie mũndũ ũyũ. Nginya niĩ ngĩmenyaga mũndũ ndarĩ na cira, ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka thaa ici kugĩrĩrio, just a little intimidation. Thoma verse 12 rĩngĩ, hetha andũ amanyitĩra ndenda kuga. Aigua kĩthome verse 11. Verse 11. Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ndũngĩrĩ na hinya ũnjĩke ũndũ ona ũrĩkũ ũtangĩheirwo nĩ igũrũ. Atĩrĩrĩ, tacoka verse 10. Nĩgetha mũigue mũndũ ũyũ arĩ na hinya wothe, nginya nĩ araumbũra ena hinya wothe. Tondũ ũcio Pilato akĩmũria, kaĩ ũgũkĩrega kũnjarĩria? Tacoka verse 9. Pilato akĩigua ũhoro ũcio, akĩiya gwĩtigĩra kũrĩ ũrĩa etigĩrĩte. Tacoka verse 8 hanini, eka tũgũthoma hothe. Verse 8. Hagĩrire, Pilato akĩigua ũhoro ũcio, akĩiya gwĩtigĩra kũrĩ ũrĩa gwĩtigĩrĩte. Akĩanjia gwĩtigĩra. Tacoka verse 7, tũigue nĩkĩ aretigĩra. Nao Ayahudi makĩmũcokeria atĩrĩ, ithuĩ-rĩ twĩna watho witũ, na tondũ watho ũcio nĩ kũragwo, na tondũ watho ũcio nĩ kũragwo agĩire kũragwo, na watho ũcio ũrauga mũndũ ũyũ oragwo tondũ nĩ etuĩte mũrũ wa Ngai, ĩyo nĩ blasphemy. Pilato akĩigua ũhoro ũcio, akĩiya gwĩtigĩra kwĩ ũrĩa egwĩtigĩrĩte, agĩtigĩra kũrekia mwathani na ũrĩa aigua na ũrĩrwo nĩ Ayahudi, agĩtuĩka intimidated ona na hinya tondũ ndigũkũhitha. Pilato arĩ na ũhoti wa kũra mwathani, go back home. Andũ ũndũ angĩakirwo. Verse 9. Verse 9. Agĩtonya rĩngĩ nyũmba ĩrĩa ya gũcirĩrwo, agĩcoka nyũmba, agĩtigana nao haha mamugĩrĩria, agĩcoka harĩa Jesu ahũragĩrwo. Nyũmba nĩ thigari, nyũmba icirĩro. Akĩũria Jesu atĩrĩ, ngoro yake arĩ ona tha nake, akĩmũria atĩa, ũrĩ wako we? We wako we? No rĩrĩ Jesu ndaigana kũmũcokeria ũndũ. Jesu ndamũcokeria mũrori ũguo, akĩona nĩ mũndũ funny. We nĩ ũrauga ndirĩ na mahĩtia ndũ ũrandekia. Verse 10. Ndũ nĩ kũmwenjoy ugĩte maita mana ngĩiguaga
ndio ndunjikite uhurithitie ni wathanire hurwo na iboko ire njaga thombe na migwe ndekirwo ukionaga ndwireirwo mata ukionaga mukite ngihagu na gitambaya maitho ukionaga ucoke ukunjuria ndu waku na wina uhoti wa kundekia. Verse 10. tondu ucio Pilato akimuria kaugukirega kunjariria muthuri kaugukirega kunjariria muthuri uyu kaĩ ũtoĩ ndĩ na hinya njuge wohorwo igua nendia kwaria rĩu haha admin ko toĩ ndĩ na hinya njuge wohorwo aregete kũhũthĩra nĩkĩ tondũ harĩ ũndũ Pilato arenda nĩ arenda gũkenia Ayahudi aya menja na akenie Kaisari nĩ arenda kũiga rĩtwa rĩake rĩrĩega politically nĩ arenda kũiga rĩtwa rĩake rĩrĩega administratively nĩ arenda gũtũria gĩtĩ gĩake gĩa gũkorwo mũnene wa province a prefect of the province arĩ governor nĩ arenda kũiga rĩtwa rĩake governor wa Nairobi nĩ arenda gũkenia arĩa mamũthuraga akĩaga opportunity ya kũhonokia mũhonokio wa mũtũrĩre wake wothe akenia andũ few. He didn't know atĩ kaũndũ kau eka kanini rita rĩmwe mũthenya ũmwe ithaa rĩmwe gegũtũra kainagwo billions of times thousands of years. Ũmũthĩ akristiano mangĩrũgama handũ mauge nĩ kumbũra the apostle creed wĩtĩkio watũmwo othe maugaga nĩ anyitirwo akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato hatirĩ hĩndĩ gwĩkagwo mitha na Pilato ndagwetwo no agwetagwo on negativity. Mũndũ ũngĩgwetagwo ũrĩa wohorire mwathani aingĩrire in bad books cia Ukristiano agetigwo in good books with Kaisar agetigwo in good books na Ayahudi akerimeini na akeriteini wĩra na gĩtĩ no akĩingĩra mabuku-inĩ moru as far as Christianity faith is professed. Gũtirĩ mũthenya na ũmũthĩ harĩa kugagwo wĩtĩkio watũmwo Pontio Pilato nĩ agwetwo na igana mwa wĩtĩkio watũmwo ha no ũngĩhota kũnjugira wega tajugirai ni wewe nani anajua kusema yote vizuri unajua tajugira Nijeteketie Ngai the mwene hinya wothe mobio iguru na thĩ na ngetekia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo hĩndĩ ya Pontio waciarirwo nĩ mũirĩtu gathirake wetagwo Mariamu akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe nĩ akoima kuo oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie kanitha mũtheru mũgathoriko nĩguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Atĩrĩrĩ thĩinĩ wa atũmwo creed ĩyo ya atũmwo wĩtĩkio wa atũmwo rĩ mwaigua hagwetwo andũ aigana na rĩtwa aciarirwo nũ mũirĩtu warĩ mũthingu wetagwo kuma hau hagwetwo ũũ akĩnyarirwo in the whole creed mũndũ ũrĩa wagwetwo thĩinĩ wa negativity thĩinĩ wa gwĩka mwathani ũru ti Saitani nĩ Pontio Pilato. Nĩ kaũndũ he had all the powers na maandĩko marauga atĩa hau kotoi aramwĩra atĩa haha aramwĩra warareka kwaria nĩkĩ kokũgirĩra nĩkĩ. Verse 10 tondũ ũcio Pilato akĩmũria kaĩ ũgũkĩrega kũnjarĩria kaĩ ũtoĩ ndĩ na hinya njuge wohorwo na ndĩ na hinya njuge wambwo mũtĩ igũrũ. Ũguo na he had all that and he knows no mothe ũguo wĩtĩkio watũmwo ũraugwo ũngiugaga opposite agĩteithũkio kana akĩrekererio hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩmũrekereria hangiugagwo ũguo na Pontio Pilato akĩmuohora rĩrĩa onire ndarĩ ũru ekĩte no tamenya ona akĩmenyaga ndarĩ ũru ekĩte ona akĩmenyaga ũguo kũrĩ tiguo kũrerwo tiguo Pilato eingĩririe ibuku-inĩ rĩũru rĩa wĩtĩkio wa mũkristiano nĩ mũndũ ũrumagwo na nĩmĩ cia kristiano millions a time in a day. Kaũndũ kani nĩ aigana haha anyu tondũ kũrĩ kĩndũ arĩkĩ kũhunjio mũthĩ mahana Pontio Pilato. You are always in bad books. Atĩ mũirĩtu ũcio nĩ mũhonoku no akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pastor Bull. Kanitha ũcio nĩ ũngĩathire na mbere no wanyarirĩkire
hedi ya pastor sa atumia ni marugamite wega ndibora no makenyarire kahedira ciarede Regina ari ciarede. What will you leave behind? Legacy. Ugathomagwo mabuku-ini ma Pontio Pilato. Hedere ng'ani yari muthuri wa kanitha ciamani wa thuri ni ria thuri maharaganire piu. Hedera gicuki ari ciamani. Hedera murari ciamani ni ria thuri acio maiyaga. Hedera mwas ari ciamani ni ria thuri acio manyuire njohi kuu othe. Ugathomwo ki mbeca cia kanitha ciorire ira waraho ari admin. You have a chance admin odora wothe mundu areka umuthi wihonokie kuingira rekodi-ini cia Pontio Pilato. Amen. Ati marua maya ndagereire ira muthuri wakwa ari muoyo. Family yaku nginya kwete, you are in bad books. Family si haya nginya mwana ga confess ga kofa femu yo ndigathomire. Opposite yo rada ngimaugaga kofa femu yo ni ngiathomire ruga ndigathomire kofa femu yo ndigathomire nie nginyite hane mami gukua ko mami ari o muoyo nie ne gwenda Ngai anjigire ritwa riega thiini wa mabuku atirira ndare bishop wa priesthood no kanitha cia hingukire nyingi na tondu kanitha ni ugutura ni ukugema bishop mangi maigo na buru hota gukorwo bishop one day reke gwatuikaga records na legacy iria itigitwo akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato hindi ira wari minister wa barabara riro gwakuire andu aria ingi ta ciana cia ndigwa ciaingihire kuma na mitina ya barabara riria ng'ani ari waziri na no nyende gukuria wega muno. Camera idorete. What do you think? Then your position yothe nginya Ngai akuhete na thirikari-ini ati mwaka uria wari minister of education niro ciana ciekaga kigeranio ikiongagwo nire ile tumaciarire magika igeranio hindi wari munene wa borithi niro ciahakirwo muno nirio traffic yani ne ile andu bara hindi na wakithagia bara we minister wa bara niro bara ciairwo rami hakagwo bara ihakagwo rami tari maguta rami ngiendetio na thimiti. Where are you putting your name? Ritwa riaku riha ukenda uririkanagwo na ki atiriria macaria ari soloist niro tuiri tuingipio twageire mahuku ni kumbona ngita riria mweni ari secretary wa bishop nirio andu ingipio magiririo kuona bishop. Why should you bring your name to the bad books? Are you doing what you're supposed to be doing? Inyua horia indo keyboard aini wereto ini ririko ukaririkanwo na ki Sophie, where is your name? Charity, what legacy will you leave? Chairman case okay, what legacy igotigwa thuri-ini admin goko tutiratura mare keide mwire maya Ngai miaka ingi 70 ndirerirwo ciugo icio ira ni muthuri handu turari hena mwako muthuri urakaga nyumba ndirathi kwirorera nyumba iyo ati muthuri wari kare yakwa na gucini mukuru muno gukira ndorothe meguku is an elderly fellow na ndiratumire ngena hinya muno ndona ni hindi arahota gwaka gwake at that age. Ndiramuria mabati mayo gitete na muri ni umetagwa Dekra arajira ca mati Dekra mana mabati yo uguo makawaida magathondekwo shape. Ndiramuria ringi na mati mane magarangi makafarara nyumba ikahana ta nyau igotaga mwaki arajira ehe maya mena guarantee ya miaka 40 macharia guarantee ya miaka 40 na muthikiriria haha wega muno guarantee ya miaka 40 ona dinamenya na igana no mundu ta wa 60 all of there heading to 70 or so arajira atiriri na niyo na ndire na thina na maya tondu wa mbere gukuthi gutiri kindu permanent. I am not also permanent nie ni ngathie na miaka yo 40 ndigakorwo kuo arajita aranjuria mwanake uyu ta wihogore orore andu ayo the ndirerorera mabundi na andu aria marahitukaga ona angi marani na nduthi na angi marori aranjira mwanake miaka 70 igukari andu ayo othe orona na aria ui 90% matigakorwo kuo. Haya
ndiracokia na thutha ndiratara yakwa ndiongerera 70 ndirakora ngakorwo mbuthite nginya kaburi gagakoboka na hakamera mahua na hakana hakarimwo kwaja ndironire hakwa habande sunflower hado harauma njogu nyingi muno minji toya miaka wongerera 70 nona kanitha uyu tuikaire haha miaka 70 iroka gutire ono mwe tiga 90% omwe wanyu mwi haho gakorwo ku. There will be another generation yuko ketharia nyumba ici muno na njake nyumba iria irare kutene tirahana go ino ni generation yukite no guorio ikarehe revelation na innovation igaka nyumba ihana tare guciarwo iria igoka miaka 70 magoka matharie makiragini kiguka kaga. What's this? Kwa konyo by je designing gari ici muno na tugitwarithia haha ihana ta cingiaria itigakorwo ho ikahura kwa bica cia na igatheka iri kwa gari torio muthu tuthekagio ni gari cia tene iria cietagwo mabunju yahana gate kuroretwo gutayuma kesha omothe ndungimiingira. Technology will take them to another level, will take them to another world. Tutigakorwo kuo no he kindu kimwe gitu gigakorwo kuo kiria watigire ta point yo Pilato kiria watigire kioru ta point yo Pilato manoge koino ciana ine ciaku kiria watigire kigatandoro kasi wa Biblia no gikono gwaku no gikagayo ni njiarwa na njiarwa. It is your time to know where do the permanent no we kindu permanent ugatiga legacy. Start working on it. Start working on it now. Jagwaka ki ugatiga maruo ugatiga ngoro ndihie utihitie arume igana mwana ithe witu ni arume ngoro cigana cia arume iriraga niwe toikarite the handu hindi mutukirehero kandi yo hiki ya mundu muna yoka andu atore no hau magithoma makiuga ngai uyu uyu ngai ono ne arahika kaya thimu akihurira ongi ngania ni arahika andu ta 13 gutiro takayaga oire tuine waku kiu ne kyo ngetiga dan wana kaine waku kiri ogutiga niki ne trail ya Poncio Pilato te muire tugaga ne ngiahikire no time yakwa danyaririrwo hindi ya Poncio Pilato tane tweherie hau hetagwo Poncio Pilato wekire ritwa riaku riu ni tuthina mbere tuga kenyarirwo uweta riaku akenyarirwo hindi ya ndugwete we gwete twari na priest mujaga muno priesthood no ni anyaririrwo hindi ya ndugwete ritwa riaku magitu igwete mutie gwete twari athuri aga muno no makenyarirwo hindi ya ti chairman we gwete we ni we trouble. You are the trouble. How hard one atubugire ageciarwo ni thiki atagwa Mariam. Wagire hu ni ndo aro hamothere. Akenyarirwo hindi ya Poncio Pilato. Twigwete tiga kuga Poncio. We Poncio riko. Toto tiraria cia Poncio haha. Mwathani aranyarirwo ni inywe. Mwathani aracambithio ni inywe. Ohonoki urahorwo ni inywe. Koguo gutire kuga ate akenyarirwo hindi ya tane twambiriria irenge waciarirwo. Ate? Hede abitanganga. Akenyarirwo hede? Akenyarirwo hede? Hede ya Jennifer Wangare. Akenyarirwo hede? Poncio Pilato. No, Poncio ni umui. Ni we akenyarirwo hede? Akenyarirwo hede au? Doge. Akenyarirwo hede au? Dorokathi. Gutire mundu no motoe haha ate no munyariri wa gikundi kina no munyariri wa fellowship na no munya ona tiga kuorota mundu take yourself ate rira wari ndagitari nirio dawa ciairwo thibitari cia thirikari igitoragwo thibitari cia private nirio gwakuire arwaru ingi muno nirio wari ndagitari nirio twana twanyariragwo twaciaragwo tukiendagio nirio ngenge cioraga mataneti nirio wari ndagitari nirio maiti ciarengagwo ciega cia thiri nirio wari superintendent wa mochari nirio maiti makuagwo ciega cia thiri nirio wari muthigari nirio mĩcinga ya thirikari yaiyaga
Neria yora kana yatuirie gakorwo ni ya borithi makomborithitie kaiye. Neria wari kina neria tumanyaririkire we ni we Pontio Pilato. Aciari Ngai na muhete ciana niki uraturerera niki urarera no ko ciana ciaku ni ikoiga ni ingiatuikire mwega tigane mami the mutigua garogano no mwana kiora werire nyina arehe gutu kemona mami toka tarehe gutu ngwira ka undu athiite kumuona njera na mwana kene turo kinyonga no ndo arobore the violence kiora nyina kira nyina reke njari na mami nyina oka kira mamu otokoka kandu kare ngukura ndikote mundu aigwe nyina akeingiria gutu waya-ini mwana kenyiteire gutu gitina-ini akiuma nakuo kemura tiga niwe ndingiakua ndai agacumbe ukanjira thengio baba ndarehe maembe ukatinangio kanja nturie baba ndoka na nguku kanjira hagire mai ungianjoririe ndutaga kuri ungianjamurire na ruthanjuri ndingiatuikire muici riu ndathi kunyongo nginya itare ruciaro ni undu waku mwanake uciare mwega akenyarirwo hindi ya Pontio Pilato wetagwo nyina. Kanitha no twake turekie no ni kuri Pontio Pilato ni kuri hatire mando ni oi oguo ni oi ona ni araumbura ndina hinya wa gutuma uinuke no na kuu thiini kuri andu angirenda ku police atakumenya egukenia Kaisa na kenia Yahudi amenja no na keingire mabuku-ini moru ma witikio. You know what is good ni ura wagirwo gwika ni ura wagirwo gutungata Ngai ni wirire tumia mekanitha-ini na umwe wao ni wirire ngwataniro cia itura ria nyuithiagwo no rimwe ngwataniro yo ni uria yuthi agirirwo gwika ni we muyuthi we mundu mwithi ni wagirwo gukesha kanitha-ini onini wanyu wothe no urire bash no urire mabate-ini mau ni muguikara gukie na inyu cuthiririai kiria muraciara cukuru ni irahingirwo ciana cianyu ni cianjiriria mabate maria metagwo disappear ria makira wono ho aingirwo airetu na nyuki ni mathie pate yo etagwo disappear. Condition number 1, don't go with your pants on when you are going for disappear. Don't go. Number 2, be ready to lose your virginity. Number 3, be ready to be recruited for soul travel. Soul travel ni ugakomata thiko igiro na muoyo no wathire micamanio arona tukihoera haha mathite soul travel nicio cietagwo disappear. You are disappearing both kuma kona ciaria kuna mumairo-ini uyu na ni cukuru hinge mundu ucio agacoka cukuru January tweterere gatuika ndagitari tweterere gatuika mwarimu tweterere gatuika engineer no ni anyaririrwo hindi ria nyina ari Pontio Pilato riria ithe ari Pontio Pilato. Wena hinya wa kurekia mwathani, wena hinya wa kurera ciana, wena hinya wa kudiscipline ciana, wena hinya wa kudiscipline youth, wena hinya wa kudiscipline kanitha. What are you doing? Pastor Bull, Pastor Mureithi, mwana young pastors here, what are you doing for them? Munawafanyia nini? What effort are you doing to shape them? Munataka wawe nini? Munataka matuike ke? Mumaragiria ireko? Munamabudithia ke? Are you rebuking them to be better than they are? Are you allocating duties for them? Kana makanyarire kama thire hedi ya Pontio Mureithi, hedi ya Pontio James, Pontio Bull. Admin, chairman, Jerry, mukona watu. What are you doing with them? Within your powers, within the jurisdiction, Syria Muri. Nikimureka tumia sio na dhuria sio to be better. What are your efforts? I'm not challenging anyone. I'm just pushing you. Mina kusukuma tu. Nakupa msukumo na uvuto. Hayo mengine ni ya kwako. Hayo mengine ni ya kwako. I would love to see a good legacy. Mashari nado igano katika moyo kuhura soro. Na ngapi utaacha wakicheza hii kinanda? Wangapi watacheza hizi drums? Joro naye mascot. Nado igano mugatika moyo kuha saudio. Todo ni kawaida ya Muafrika. Aigira hado aigira na ihore hoka. Na hakuhireria mundu akayiro ni roho wa ngui. Ona ngui ena kahindi uguo, ngui ngitu auka ona ndikuhiriirie kuhitukira kwigwa. Goskeya. Haria waikarira ni uguo, nobody else. Na guoya wa amenya ni ekunjeheria. Amenya ndikuonwo ringi. Wena muoroto. Let me tell you. Kama si chako si? Did you hear me? Kama si chako? Ona tikone na guku.
ndarera mundu ndatwe kuhunjia no watengeraga mbere piu haria guthoma Bible, and all what she wanted ni capture ya camera only, capture ya camera nigethe mwendie through me. Video ciakwa ikirorwa TV ni ikirora rora na kuria kongi akorwo ni oikaine akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato. Let me tell you something. Mundu umwe mundu ari na ngari ya goro muno na ari manager wa afici imwe lucrative. He andu thia akapaki ngari thi kondu gitoko Manila, apaki ngari thi ya afici akambata afici na muthenya mune akorire cokora ho. Cokora ucio akimwira ndike ngororere ngari. Muthuri ucio akimwira sawa, sure, do it. Kacokora kau gagitigwo tu karorete ngari. Riria tuire kuma afici agioka kiruta maciringi ari namo ma coins agikahe na ko gacokora gakimwira, oh man, you have a nice car. Ucio akimakani ku gacokora ya ndima ya ngari akimwira, you like it? Akimwira, yeah, I like it, you have a nice car. Wena ngari njega muno. Kadere getika amazed na amused. Cokora ni appreciate ngari yake. Aundu arurumia cokora gikuhiriria ikimuria ni mundu akuheire kana kugura akiuga, oh sure, oh well, truly my brother heire, my brother gave it to me, my brother is damn rich, give it to me. Cokora akiga guoko igura akiuga, oh, I wish I can be a brother. Danauga, I wish I can have such a brother. I wish I can be their brother. Danauga atiriri no nyende gukorwo na brother tocio muheani wa ngari ahe. Arauga no nyende ukone ni brother uraheana. Oh my God, did you hear me? Pontio Pilato is selfish. The spirit of Pontio Pilato is about himself. It's about herself. If it is not me, it is me. I continue nini. I continue gua glory of nini. Muthuri ucio nĩraiguĩra kahe kau kauga akerire tiriri, oh, na wende gukuo ni ngari teno kakimura, I can't mind. Kimura ingira ngohe ride kihingurira kahe kau mathie tuguo na ride agika ride ri gakiuga ringi akimura, I wish my brother munini witu munini wakwa no enjoy the same ride. Kare siri horo muru wanyina na kare siri gatonga kagurire muru wanyina ngari ta muru wanyina noyo tirire gakaheo ko gakeje kuigua no kende. My younger brother akimura, doesn't tell my brother's story no ni kuigua oru. I wish on a one day ni ukamuhe ride kamothe kade kimuria eko no tumukuyo na thaici, you can give him a ride today. Kimwere muci ni tuthie na mathie ko slums tari mumete njira ya Runda Westland ma wafici mothi mukuru kwa Njenga haikulukia ngari yothe koguo nginya kuo. Kimura ngari tikiraga haha, let me go for my brother. Agenina ndeka ta 10 onire okete na mwana mukuwe to ni kionje. He could not walk, the crippled. Ni muremavu ayuka kuite muru wanyina na kamuthuri ari mundu mwega kihingura gite gia thutha kaheka ugagikarira akeje kumahera ide kimuria ni kiki uru na your brother kimura goire na mami ndari mbeca tutikiote kumuthondekithia akionja oguo akimwira, my brother ora ngorire waheire ngari, he is a senior doctor in one of the biggest hospitals there, ne tuthie ikuo agatwire magithikinya thibitari makinya ke muru wanyina rugano mwana akigerio examination room kororwo ndagitari agikora it's about 1 hour surgery mwana ucio tore na maguru mundu uyu akiri habiru ndagitari muru wanyina kimuthondeka agithenjwo ona ndainukire kirara thibitari akihokogoro 3 months the child was walking back again to life ni undu wa mwana wao tu wayuirwo ni wendo. Ithu tutire na wendo, ithu tuhana Pontio Pilato andu aria ingi mangiaria ndoto ciaku na mugira wa manyaririre relationship na corona cio gatiga wa heart trail of women, trail of men arumia heart atihagie ngoro niwe atumia atihagie ngoro niwe ngwataniro thiru ngurubu cia atumia wanaharagania ngurubu cia athuri wananyarira ati there is no achievement wiho ohanora wainagirwo ati anasema fungeni murango anakuja andu othe makuona ni moi ohote makuona ugiuka mauga fungeni murango
Anakuja yoyo yoyo.